Honge ithathatu guku Nairobi cia matuka manene ni cia mbere kunyitithio kubacu wendi-ini wa nyama iria kurerikana iri na ndawa nyingi gukira githimi. Arugamiriri anene a nduka ici makirutirwo watho wa gwikinya igoti-ini rimwe ria Nairobi tariki 2 mweri ukite niguo mataririe kiria kiraria kingi. Kwa ihinda riri thirikari nene neria ya kaunti ya Nairobi nishinyitanire kuhitana na aria magararite gicunje kia watho kigie kuramata wendia wa irio guku aria makuruhanitio na wendia wa nyama ici makionana na watho. Tumeshapeana charge sheet yao, already patiana summon ya kuhakikisha wakuje mbele ya kotini tarehe 2 mwezi wa Agosti saa 3 asubuhi. Minista wa Ugima wa Mwiri guku Nairobi Mohamed Dagane arauga no nginya endia matangikire miturire ya aguri yao mbere ya meigiranĩtie na thuguri cia ngungo. The county government of Nairobi is going to take stern action against any trader or any person who is not ensuring food safety in this city. Noto matuka ma supermarkets na cienderio nene cia irio ikuhutio tu. Thoko nene cia nyama ta Bama na Kia Michael onacio igutwarithirio kageri-ini o kau. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.